Mutumia mbere etagwo Mary wa Maua. Mheshimiwa wa Maragwa. Nyararirie miario ingitahikia. Ginya iyo ikugaga. Miario mioru muno ikiario ni mutongoria. Tondu araugire weri onake ena ya guikarira ite icio cigagirwo na magavana na aracokera ringi na ringi aracokera maita matatu na guo muingi wa bururi no makofi urahuraga ukiugagiriria gwiciria mundu gwito ri araragia ri ni excitement ginya ya nduri kio gikuyu kuringana na tugaga aikarire na ki na Mary gutengura ni kwaratemanirie uguo pe ta mutumia utekwimenya mutumia utegwitaukwo gikuyu-ini ni kweragwo giti giikaragirwo na ki no riu thina witu ni ati ithuiri wona ciugo ira iraugithirwo thiini wa mbere ya muingi ni ciugo cia magigi ciugo cia thoni kiuthirwo ni mutumia muciari tondu wona meciria maitu mothe ithui marathamire kuma kwi miario yake nginya mau marageka atia mau maragithi guikara na akahugukani nigetha ndu mona agacokera ria mbere na agacitanuka na ciugo icio agacirekia ringi pwe gwiciria riu wona ni hari tatumia tugaconoka na tukenda kuga riu ithuĩ ni tukwenda ona ithuĩ kũrano na kwaga kunyitanira na ciugo icio ati arakorirwo agikirekia. Haya ucio ngetagwo Betty Maina ni mwonete miario yake nayo araugire mundu wothe urabinga uria areka ni bara kana fimbo chapa ni kuga atia miario yo atumia acio eriri merwo rucini atiriri matiathurirwo ni atongoria marumanage maragie miario mioru muingi-ini mathurirwo mathie matungatagire muingi na gikorwo hari handu maraigwa mararakitwo ri kwina magoti kwina maundu macio uguo reke matige gutuconorithia na guconorithia andu a Murang'a Murang'a ni andu atongu andu Murang'a ni andu ahoreri andu merutagira wira no riu miario ira turagweta ri na riu ndio ni Kang'atorero okay ndio anyway reke tuthie ya gapa na kirari karagirwo no haya tureke ndore Shesheni hakuhe nawe.